Muthenya wa umuthi muthikafu wa ICK Diocese ya Kirinyaga niwe Joseph Kivuswa ni asemanire na muthikafu wa ICK Diocese ya Nyahururu Stephen Mwaura. Matanya ma musemanio uyo mauma kumatha ugi wa utwarithia wa mbere gatagati ka diocese ici cierĩ. Arũgamĩrĩri a departments mauma na musemanio wa ihinda kũrĩa makorirwo makĩarĩrĩria mogarũrũku marĩa irehete kanitha-inĩ na oho magayana mawoni ngũrani ngũrani. Tũgũkĩte tũrĩ departmental heads na our administrative secretary na our bishop and nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa gũka Kĩrĩnyaga kũinteract na departmental heads a Kĩrĩnyaga na the Lord Bishop wa Kĩrĩnyaga na nĩtwakena mũno nĩ kũgĩa na forum njega na nĩtwathoma tũgũkĩte education tour ya gũthoma maũndũ maingĩ marĩa diocese ĩno ĩkoretwo ĩgĩka thĩinĩ wa departments na nĩtwathoma maũndũ ma gũtũguna na nĩtũrĩ nama atĩ twacoka gwitũ Nyahururu nĩtũgũthiĩ kuongerera knowledge ĩyo na nĩtũgũteithia Christians aitũ gũkũra mũno makĩria. Muthikafu Stephen Mwaura wa diocese ya Nyahururu nĩakũrirwo akiuga diocese ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ na arũgamĩrĩri a department 14 ũkĩringanithia na Nyahururu ĩrĩa ĩrĩ na arũgamĩrĩri 6 kũrĩa arũgamĩrĩri a Nyahururu marĩ na makĩria ya department 1 rungu rwao. The few members of our departments, we have not left behind any head of department. Yes, we are 100%. We are 100% in terms of representation of our departments. And I will give them an opportunity now so that you can also hear their voices as they introduce themselves. Diocese ici cierĩ nĩ cihotire gũkorwo ikĩmatha ũgĩ na gũthoma maũndũ ngũrani thĩinĩ wa ũtwarithia na mbere wa kanitha mena mwĩhoko wa gũkorwo na hinya mũrũmu wa gũtwarithia na mbere kiugo kĩa Ngai. Twĩna ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tumana ageni kuma diocese ya Nyahururu matongoretio nĩ mũbishop wao na anene ma department thĩinĩ wa diocese ĩyo mau mokĩte gũcera gũkũ diocese ya Kĩrĩnyaga nĩgetha mone ũrĩa diocese ya Kĩrĩnyaga ĩreka thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Na ithuĩ tũĩ atĩ mũgeni oka na kĩrathimo na kwoguo nĩtwekara namo na twathoma na twethomithia na mũgeni nĩ rũĩ. Na mamu macerere anene ma department thĩinĩ wa diocese ya Kĩrĩnyaga na nĩtwathoma maũndũ maingĩ ũrĩa tũngĩnyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ ma kĩthomo ũrĩa tũngĩnyitanĩra maũndũ nĩ ma ũmiceni maũndũ ma gũtwarithia diocese na mbere na gũtĩ mũndũ tũngiuga atĩ neĩganĩtie na kwoguo kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩthoma kuma kwĩ diocese ya Nyahururu na mangĩthoma thĩinĩ wa diocese ya Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Pira TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Njogu.